Mĩaka mĩthiangu thitima yonekaga mĩciĩ ĩrĩa ene marĩ na mĩhuko mĩritũ, nao arĩa matarĩ na mbeca magatigwo makĩrorera kũrĩa thitima ciacangararagĩrio theri. Niĩ thitima tene ndacionaga kuma kũndũ gwĩtagwo Gaitheri, tũthiĩte ũguo rĩngĩ mathako ma cukuru, na twacionaga mĩciĩ ta gwa cibũ, kana kwa headman, kana kwa mwarimũ. Andũ arĩa me ngumo itang'a, no tuge thitima nĩ yũkĩte gũtũteithia mũno. Tondũ thitima ĩno niĩ harĩa ndamĩmenyeire, tuonaga waya cikũrũkĩte tũkarigagwo no igakinya gũkũ gwitũ. No rĩu thirikari ĩthiĩte na mbere kũrehe ũiganania wa andũ othe, amu thitima cia raithi irathiĩ na mbere gũtambio matũũra-inĩ ngũrani. Nĩtũhotete kwĩĩkĩrĩra thitima, ciana citũ itirathĩnĩka igĩthoma, security ĩkuo tondũ ũngĩigua kaũndũ nja nĩ ũkuma wakie thitima ũrore nĩkĩĩ. Maũndũ macio nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa mũtongoria wa bũrũri gũtũmenyerera mwena ũcio. Tũracera mwena wa Mwĩrua wa Ndia Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na gũkora cũcũ Phyllis Wanjirũ arĩ gwake kũrĩa aratũtarĩria ũrĩa athĩnĩkaga atanekĩra thitima. Itanekĩrwo thitima tene ndonaga na tawa kanyitĩra nĩko ndonaga nako, na rĩngĩ no ndĩrathĩnĩka ndĩraga mbeca cia kũgũra. Gatawa ti kega tondũ ona no korwo nĩkĩo maitho maya makwa mathũkire, tondũ ona rĩu ta rĩrĩ rĩtirona, no rĩrĩ nĩ rĩtigaru ona rĩo rĩkirie gũthirĩrĩkĩra. Kuma mũciĩ wake wĩkĩrwo thitima ena maũndũ ateithĩkĩte namo marĩa arerahĩra na gũkenera. Rĩu rĩ ndekĩrwo thitima rĩ nĩ ingenagia tondũ nĩ nyonaga ũtheri ngĩruga, na rĩu na ningĩ karendio nĩ njiguaga, nĩ njiguaga mohoro. Cia tokeni ithuĩ ona tũtimenyaga ũrĩa cirengagwo no nĩ tũkenaga tondũ ona ciahora ingĩkorwo ndĩna ciringi 50 no gwĩkĩra ngwĩkĩra na thiĩ na mbere na kuona. Aikari a Mwĩrua marauga ũtheri wa thitima nĩ ũtũmĩte ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ihuke na wonjoria ũkarahũka matũũra-inĩ. Tondũ thitima tene cioraga Murang'a taũni gũkũ guothe gũkaihũra nduma, no rĩu wĩ haha Mwĩrua nĩ hakie thitima, ũkiuma hau kwambata bara ũrathiĩ ũkĩonaga bara yothe, koguo hau he sawa mwena wa security ũndũ ona ũkĩambata ona mũndũ akĩcomoka ona ta gĩthaka-inĩ nĩ ũkũmuona. Koguo mũndũ nĩ ona hena kiugũ kĩa ng'ombe hau mũndũ nĩ ekũigua guoya gũka gũthaka na ng'ombe kana ngũkũ tondũ itawa rĩmũrĩkĩte kĩũmba-inĩ. Na nĩ tũkenaga tondũ thitima yaumire 35,000 cigĩũka 15,000, na ngiri ici 15 ndũrĩhaga ci hamwe, ũkaga ũgekĩrwo wiring, wekĩrwo wiring mũndũ wa wiring nake agatwara fomu, ona nowe ũragũtwarĩra fomu ciaku kwa power, athiĩ acokia fomu we agokaga gũcurĩria thitima acoka gwĩkĩra tokeni. Rĩrĩ no rĩmwe rĩa matũũra marĩa mateithĩkĩte na ũtambia wa thitima ya raithi ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari ya kĩbũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mwĩrua Gaturi Kĩharũ kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.